tusamehe baba wetu. Thukuru wa Mĩcinda wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 1971 ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo thukuru ũyũ ndũrĩ wahota gũtherema nĩ ũndũ wa moritũ ngũrani na mũno makĩria wagi wa taitũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrũgamĩtie mĩako mĩerũ. Wa weteri wa ihinda iraya ni aikari ni makenereirie kurekererio gwa taito ya mugunda wa thukuru uyu kuria mubunge wa Kinangop Kwenya Thuku eranĩire gwaka irathi cia kĩrĩu nĩguo kũhũthĩria ciana cia matũra marĩa marigicĩirie thabarĩ ndaya magĩthiĩ thukuru. Rĩu haha hena taito nĩ ĩraumire mũthenya wa ira. This is a very new title. Mũramĩona ĩno rĩtira tathi huyu ni utonga wanyu uria mugucira. I am going to support you on the issue ya teachers. Hapo niko ndani kuanzia leo na kuendelea. Kwenya ni ainyiririe arugamiriria anene a arutani mwena uyu gutigirira thukuru uyu ni wagia na arutani a thirikari niguo aciari matikarike muhuko kuriha arutani. Oho akiranira kugacirithia githomo na njira itiganite na tukumiaka kuma grade 0 grade 0 neno kungihoteka no twake kinya ECD nigetha ciothe cikorwo ci handu hamwe. Na sub county director of education ni ngwenda ututeithiririe to cukuru ni atuika registered ko tuona arimu wa RTSC you initiate ni ngutindikana kurerwo huko na ithuĩ twĩ ta andũ a Mĩcinda nĩ tondũ nĩ tũrĩte thĩna mũnene mũno kuma mwaka wa 1971 tũtũrĩte twĩrirĩirie kuma aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa mokĩte gũkũ o mĩaka ĩrĩa ya tene matũrĩte mang'ang'anĩte cukuru ũyũ wa Mĩcinda na arĩ kũgĩa na cukuru ũngĩthomerwo nĩ ciana. Aciari hamwe na arutani nĩ matũgĩrĩtie na gũkenera tabarĩra ĩno makiuga gĩthomo gĩa ciana ciao nĩ gĩkũgacĩra. Nĩ tũkenete mũno mũthenya ũcio wa ũmũthĩ tondũ wa mheshimiwa witũ Kwenya kũrehe taitũ ya mũgũnda wa Mĩcinda uria arĩkĩtie gũtũgũrĩra na ũndũ ũcio nĩ tũkenetie mũno nĩ tondũ nĩ atũmĩte itũra ritũ rĩthiĩ na mbere. Macukuru nĩ mũico wa thĩ tondũ nĩmo matũmaga nginya andũ matuĩke ma president matuĩke ma MP take. Koguo nĩ ageretie mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũthondeka thĩinĩ wa macukuru na nĩ okaga mũno wa gũkĩria itũra rĩrĩ rĩa Mĩcinda. Ciana citũ nĩ igũthomera kuo. Niĩ ndĩ cũcũ wa ciana icio nĩ tondũ ciana ciakwa ndathomithĩirie haha na rĩu tũcũcũ twakwa nĩ tuona ha gũthomera. Itũra rĩrĩ nĩ rĩahingũka tondũ nĩ arĩkĩtie kũrehe thitima ĩrĩa gwaka na ica ikuhĩ, nĩ arĩkia kũrehe cukuru na rĩu nĩ egũcoka arehe borehole. Kiributĩra Kameme TV njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.